Mendekithia ma bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 nĩ ciringi tiririoni 3.6. Ino ĩrĩ bajeti ya mbere rungu rwa wathani wa President William Ruto. Thirikari ĩtanyĩte kũrũgamĩrĩra bajeti ĩno na ciringi tiririoni 2.89, ũndũ ũrĩa yugĩte ũgũkinyanĩrio nĩ ũngania wa magoti. Rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũkĩheo kĩbarũa gĩa kũngania magoti ma mũigana wa ciringi tiririoni 3 kuma tiririoni 2 marĩa yonganĩtie mwaka wa kĩgĩna wa 2022 na 2023. Na nĩguo kũihũria ihoro rĩrĩa rĩtigaru rĩa ciringi birioni 721, thirikari ĩtanyĩte gũkomba ciringi birioni 198.6 kuma nja ya bũrũri na ciringi birioni 521.5 kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Gwakinya harĩ ngayano, rũhonge rwa thirikari nene rũgaĩirwo ciringi tiririoni 2.1, mbunge ĩkagaĩirwo ciringi birioni 40, rũhonge rwa ũcirithania rũkagaĩirwo ciringi birioni 22.9, nacio thirikari cia kaunti ithukĩirwo ciringi birioni 385. Harĩ gũkinyanĩria mũbango wayo wa kwambatĩria wonjoria kuma thĩ kwambata, ministry cia ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba nĩcio irĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũgai wa bajeti. Ministry ya ũrĩmi ĩkĩgaĩirwo ciringi birioni 75.6, nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgaĩirwo ciringi birioni 154, gũkũ ministry ya waki wa manyũmba ĩkĩgaĩirwo ciringi birioni 25.4. Ministry ya gĩthomo nayo ĩhetwo ciringi birioni 597.2, gũkũ rũhonge rwa ũgitĩri rũkĩheo ciringi birioni 219.2, nayo mĩako ya barabara na ndaraca ĩgaĩirwo ciringi birioni 162.62. Rũhonge rwa NGCDF naruo rũthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 53 kuma ciringi birioni 44, kĩrĩa gĩathukĩirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022-2023, thirikari ĩgĩtanya kũgaya kĩgĩna gĩkĩ icigo-inĩ 290 cia ũmbunge, o gĩcigo gĩkĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 20 na mirioni 30. Ithabu rĩa bajeti ĩno ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 rĩtanyĩtwo gũgatemanio tarĩki 15 mweri ũkĩte kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u agĩtemania bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024, matu mothe magũkorwo mategetwo nĩguo kũmenya ũrĩa thirikari ĩkũrũgamĩrĩra bajeti ya ciringi tiririoni 3.6. Ũrĩrĩ girafu ya thogora wa mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Wanjĩrũ Meta wa Sharei, Inooro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi.